Twathira mbere na kumunyita ugeni muno rucini rwa omothe. Asante sana kwagĩa na kĩvi hanini no nĩguo gũkorwo gũkĩhana. Weekend igĩrĩ thiru thĩinĩ wa kũndũ gũgwĩtwo kũrĩa kaunti ya Nyeri nĩ kũrahanĩkire icanjama iria icũngĩrĩirie ũmwe wa arĩa maranyitire itemi thĩinĩ wa ũhoro ũcio kũnyitwo mũthenya wa ũmũthĩ. Reke tuone icanjama icio ũrĩa irahanaga. Watinda wagagu itũra rĩa Gĩakanja kaunti ĩno ya Nyeri thutha wa nyanake iria cirerĩkana cigũtũmĩtwo nĩ mũmbunge wa Nyeri taũni Ngũnjiri wa Mbogo gũka gũthararia mũcemanio ũrĩa mũnini wa President William Ruto ekwĩrĩgĩrĩirwo. Nyanake icio iria ciuma na mathĩgĩ ciuma na maandĩko megiĩ kũnyita mbaru President Uhuru Kenyatta nĩ ciumũrũrũkirio nĩ maabitha a borithi na imwe ciacio cianyitwo. Na mimi sina shida na Ngũnjiri, mimi ni mama kaunti wa Nyeri mzima na hakuna siku nitaacha kukuja hapa Nyeri kwa sababu pia nimeshaguliwa. Mkiniambia nisikuje sitakuja. Kwa hivyo Ngũnjiri na kuheshimu, tuheshimiane na wale vijana wanatumiwa hata kukuja kupiga mukami. Mmoja tu ndiye anahitajika kunipiga. Atongoria arĩa megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩu matongoretio nĩ gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga nĩ marutĩte mahĩtia atongoria arĩa maracũgĩra ngũĩ makiuga BBI yarehirwo nĩguo nyitithania atongoria na Akenya othe. Kwanza wakati nilikuwa nimeketi pale na mheshimiwa wa hapa Ngũnjiri, tumeongea na yeye na nyinyi kuna kitu hamuelewi. Yeye amekubali ya kwamba hawezi toboa. Kwa hivyo Ngũnjiri ako pamoja na sisi. Na ndio maana alikuja hapa. Kitu cha kwanza nataka kufanya ni kukanya jaba ya rũrĩrĩ na Alice tigana ina Wambugu ni wakwa. Wachaneni na huyo kijana ni wangu. Sasa mkilima kijana yangu jameni nyumbani Aisha niachieni huyo ni wangu Ruto ũrĩa uma kaunti cia Makueni hamwe na Embu rĩrĩa nditimũrano icio cigũthiaga na mbere arũgama kwarĩria mũingĩ augĩte riboti ya BBI nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ Akenya othe na ndĩagĩrĩirwo gũkorwo kĩhumo kĩa wagagu gatagatĩ ka Akenya na kuuga riboti ĩyo nĩ kahĩtũkio o ũrĩa Akenya makenda. Mimi nawauliza kwa unyenyekevu viongozi wote. Neno la Mungu katika Mathayo 5:9 inasema heri wapatanishi kwa sababu wataitwa wana wa Mungu. Hata katika harakati hiyo yote tujue ya kwamba kazi yetu kama viongozi ni kuwaunganisha Wakenya. Tuondoe chuki, tuondoe ukabila, tusiwatenganishe Wakenya, tukae pamoja. Uongo umekuwa juu zaidi, ukweli umepunguka. Kama sasa tunaambiwa ati tufanye BBI ndio watu wakubali uchaguzi ama wasipigane. It requires us to change our hearts. You don't need to change documents ndio ukubali ukishindwa. Batoni ĩrĩa ĩranyita guoko mũnini wa president ĩtongoretio nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ Kipchumba Murkomen nĩonekete gũcenjia mũrũgamo wa kuuga riboti ya BBI yagĩrĩirwo kũgerera mbunge handũ ha gũkorwo na kura ya mawoni na rĩu othe marauga nĩ maranyita mbaru ũrĩa Kenya mekwenda riboti ĩyo ĩkĩrwo. Ribotera Inooro TV gĩtagwo mũitĩrĩri wa Wangari. Nĩ ngatho nyingĩ mũno mũitĩrĩri macio na mangĩ maingĩ nĩ njũĩ nĩ mũtũko tũkĩarĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Rware nĩ kĩrĩa twĩtaga na ithũngũ ya home turf. Nyeri ũraigua mũthuri ti Kagucia akiuga ndigĩrĩga nĩ tondũ mbunge yake ĩkoragwo handũ nja hanini. Koguo ngĩkĩgerera harĩa White Line ngĩgĩthiĩ ũguo no agekũmenya ũrĩa gũkĩhana. Maita mothe rĩrĩa ũroka nĩ ningĩ nĩ tondũ nĩ anenehire. Ningĩ tondũ nĩ anenehire nĩ ũroka nĩ ngũraga cai rĩu ngona itagũrĩte recently ndũkĩte. Nderĩga. Na gũkĩrĩ na maũndũ maingĩ. Mheshimiwa ũkĩrĩ ũmwe wa athuri arĩa makĩrĩ a Nyeri ona harĩ andũ arĩa makĩrĩkĩtie gũthurwo. Na nĩ tuonete gacagaca twamĩũĩ gacagaca Nyeri na Mathĩra no rĩu Nyeri na waituĩka nginya ikundi nganganania nĩ rĩkĩtie gũcoka. Nĩ tũrageririe kũnyitana mũmbunge wa Nyeri no ngũcia ngathimo yake ndĩna gĩthiĩ nĩguo ndakorwo ngĩkĩmenyithio tũngĩendire mũno gũkorwo nake nĩ aragĩtua na rĩo rĩkĩona mweke
tondu nä njå ndå gä tinda ndå gä tå raga nyä rå woka Nairobi å rä gä twä ra no twende kå kä ana ndereti nawe nä kä kä rathiä na mbere muheshimiwa tondå wen warä DC warakorwo thä inä wa administration tondå tå roragia kä å ria na njenga gå kaga atä gwatuä ka kå kwä na regional commissioner kwä na county commissioner no gå kagä a na gä conoko kana nä CS nä oka kana nä deputy president rä u twerwo atä MCA wa itå ra rä u nyandekä tie gå ikio ngono no MCA nake å rä a waharaganä rie må cemanio atä wa CS no Jojo ararä a nä kä kä rathiä na mbere MP atiriri Waihura Nyeri ni kwega na ithuĩ ta atongoria Nyeri na ikaria Nyeri tutiri akenu tondu ritwa ria Nyeri ni rirathuka na ni ngwenda gutariria andu aitu na andu a Kenya gutiri na problem thiini wa Nyeri county na bare no ndi Nyeri county bare no ri Nyeri town constituency na no mutino tondu constituency ori ina ritwa Nyeri na ni tukwenda okorwo ni tugurunga mihaka speaker tondu gucenjagio maritwa gicigo giki kia Nyeri town no twende gicenjio gitwo ritwa tarware kana mukaro kaundu kangi karehutanira Nyeri tondu riu ri kwiragwo kia mea kimweri ni ciothe cia mea riu ri Nyeri town ri ni kwina thina gukoretwo bara maita macio na bara yo yothe ri ni mubunge waziri ugwitwo Kionjuriri okete kundu gwitagwo Gatito Muruguru ward kurehera andu mai andu matari manywa mai kuma riria thina yombirwo mubunge agiuka na Nyanake akiharagania mucemanio ucio ati ni urario ndeto cia 2022 ono kono ciario cia 2022 na andu akumanywe mai wagiru ni gukena akiharagania mucemanio ndanyitirwo Nyanake icio itianyitirwo kiuma hau maitu wa county ugwitwa Mukamiri akibanga igongona kuria Nyeri town ria atimia ria kumatuga kumagurira meko kumagurira matangi ma mai atimia maihurire kuma kenete mubunge wa Nyeri town agiuka ringi mucemanio wa atimia na ti mutimia ni muthuri na no Waihura gwitu atimia matihuragwo wira wa rumeri thiini wa Nyeri na kuria kungi kuine ri atimia ni kumenda na kumateithia na kumahaririria wega agiuka mucemanio wa atimia atimutimia akiuharagania agiuka na Nyanake ikiheta atimia nguo tondu kuheta atimia nguo Waihura ri ni kiundu gigiconoku kinene muno na thoni nene muno atumia makihetwo nguo ni Nyanake na riu ri warora riu atimia ra mari kou ri Nyanake ici ri ni tucucu ona MP uyu wokite ri atimia acio ri ni arika na nyina na no gwitu ngeithio ndu mugaga kia maitu gutire kindu kihetwo gitio thiini wa Nyeri ta mutimia ndungi mutengura kumwira ni atia eragwo kia maitu ati ugurie nguo one njaga riu ri mheshimiwa ucio ri ndanyitirwo Nyanake icio itianyitirwo nginya umuthi uyu iria ciagiririe kunyitwo nini ri muborithi umwe agitwarwo kundu gwitagwo Kiunga ungi agitwarwo Ajia githaka-ini guteo kweherio waitura ala magiririe kunyita Nyanake iriko icio riu ri riria kuragire mucemanio kuria ruri nguri wa kanitha wa Idi tunda makanitha baria mangi waruire we yathi na no Idi ginya bara ni chamura nago na mwanake a kanitha wa independent makiuga atiriri riria mamenyire mheshimiwa Ngujiri ni akurehe Nyanake guthukia mucemanio ucio ri wa kanitha ri makibanga makiuga ndaguthukia riria Nyanake iria tumete ciukire na t-shirt ri magitunyo t-shirt yu kiamba igicirwo marora mundu mona ni mamuoya ara mathukitie micemanio tondu anake ani muoyaine akaigatwo mheshimiwa MCA wa kuuri iyo no wodi yake agitwo ni Anake akirwo riu we MCA witu ni twathurire ndugetikire mucemanio witu uthukio ni mheshimiwa Ngujiri wa Mbogo hau ni ho agire thagathaga na gukigia na ngucanio na gukugia na bara riu ri kiria kiratumakia ni atiriri mheshimiwa ucio acio kiria agithie borithi hwaini kuga andu marekio borithi ikirega na nini ngwenda gucokeria borithi ngatho ya Nyeri tondu muthenya ucio korwo ukire barere yabangitwo ni wa Mbogo na Nyanake ciake na Idi na yore hariye na Idi ndithakaga takamere ngeitikire thiini wa kugu gitugya kanja ingiathia gatarui mheshimiwa ucio athire borithi akiuga andu acio marekio borithi ikirega ararutire statement ya uga borithi ciothe cia Nyeri ithengio tondu ciaregire kumuthikiriria na Anake acio maratwarwo igoti-ini aramaigira wakiri riu ri umuthi uyu kiroko giki deputy speaker ni anyitwo kariukira ni wega tondu ni agikorirwo ngui-ini iyo no gu niguo athothiaga no turauga atiriri speaker atananyitwo ri
mundu ria watumite nyanake icio na agicitongoria na mabanga na ndui na miti ya macembe ri aranyitwo no rauga speaker na mabanga na miti ya macembe ni ara mabangitwo ni mweshimiwa to nio mokite na t-shirt ati ciandikitwo Uhuru wa Kenyatta riu ri ukoria atiriri mubungi warauga ni atete Uhuru wa Kenyatta Uhuru aheo gitio ugacoka ukoya t-shirt ukandika ritwa ria Uhuru ukanengera nyanake igathukia mucemanio wa kanitha riu ri t-shirt yandikitwo Uhuru wa Kenyatta ri igithie gutharuria mucemanio wa kanitha ri ithitikicio no kwa muthamaki wa bururi ni kumuthukiria maramuthukiria ritwa riu tukauga atiriri thina uria kiria kiratumire deputy speaker na andu a ruringu magitire mucemanio wao ni tondu borithi ni yaregire kuera wa mbugu na andu ake ikinya na kengwira Waihura ara tukinyite Nyeri borithi yaga kumenyerera andu aya me Harambe House maragitira Ngũnjiri to ni kuo akoragwo na hinya muno ati auga muborithi arutwo akarutwo taru arauga borithi icio irutwo kengwira wona borithi icio cia rutwo ri uria gugwika ri gutiri muborithi uria agatua Ngũnjiri arikaga uria kwenda agoka kahura andu akahura atimia akaheta atimia nguo wanakorwo wi dio kai mubunge akoragwo na hinya wa kuingata borithi ndari hinya no riu ha Harambe House ri na tugithi na mbere no egando makoro moe ni tugeretie kumwita thiini wa tabarira ndagiuka ni tugeretie kumwita tondu riu murigo uyu wothe wa bara ri ni ukuwite na nguria atiriri Nyeri iri constituency icio iri Mathira nduri waigua curu kana cere iri Mukurwa-ini nduri waigua curu kana cere iri Tetu nduri waigua iri Kieni gwa kanini nduri waigua iri Uthaya nduri waigua bara no yothe ri ikoretwo Nyeri town constituency na ithuĩ ni tugorauga atiriri andu a Nyeri please ni twathaitha andu matwehutirie bara eno ti ya Nyeri county ni ya Nyeri town constituency na ni twaugite atiri hindi ya githurano na nie ndaugite ya ndaiguire ni maguthura mundu uyu ri mundu atura kwa ODM kundu guku ni kuo gukoragwo bara icio tuonaga tukimera atiriri mundu anarumwo ni nyoka ona akamukwakora mundu uyu mwaruta ODM ri ndakurehe mitugire ya ODM guku makiuga atimia makiuga na thenya ngena kiki sawa agithurwo na ithu acio riu mundu uyu umire kwa ODM mitugere yakorwo kwa ODM ni arehete Nyeri akarehe thiini wa gicigo giki gatagati jenga nduri waigua guku andu magikirio tia gas andu makihurwo ni borithi andu magioka na mabanga andu magikia mahiga ni mitugere maturaga kwa ODM ararutire ararehe Nyeri njwe ni tu na itu kumucaria ori mumucarie mumwire atire jenga mitugwe arutire kwa ODM atige kurehe thiini wa Nyeri ya bara na ngui tondu riri jenga Mathira gutire rira tucarie tondu no wega kugia na kindu gitagwo right of reply yes right of reply njwe ni ona tukimwariria thiini wa kimuri na ni tugeretie gukorwo twi nake dressiria Joan tungihota tucarie mundu gwitwo Ngũnjiri onogoro ni thiini wa thimo twaranirie nake imwe kwemwe atwire ni atia kurathie na mbere tondu kuragwo wa mwega ucirwo tawa muru no giciragwo jenga ri no ni wega no giciragwo ri njuri akihurwo ari hau tutari tura mukami akihurwo ari hau tutari turamwariria ringi ri tukihurwo ari hau reke twambe tugerie kumunyita na njira ya thimo deputy waku nake ni mukambushe Kenya kurathie na mbere gwenda kwambĩrĩria o hau mweshimwa atigira na wa mbere njuge ni Ngũnjiri wa Mbugu ni murata wakwa muno personal friend na ona nginyigio na tumaundu twakwa binafsi ni ndimwitaga na tukanyitanira na ni mundu tutari twakorwo twina haro nake muthenya ona umwe but ni ndiramakire muno tondu riri gwatuika ni kwagia na gacagaca icio irageire Ngũnjiri ni augire ati ni ndabangira deputy speaker thabari ya nanja na ndirauga uguo tondu augire press conference inde akiuga ati ni ndabangira deputy speaker thabari ya nanja nigetha ore ehithe ndakanyitwo na ngakirigwo kai Ngũnjiri onake arakiona ta ndina hinya ati kuigirira kigenyo tondu akijigirira kigenyo tondu wa mbere maundu mahanikire thaa 11 cia muthenya Sunday na riu tondu akiugire deputy speaker ni akiurire bururi-ini thaa 3 cia utuku ri kuma thaa 11 nginya thaa 3 cia utuku speaker ni ahotete kubanga visa akahota kubanga tigiti ndege yagethwo na deputy speaker agakorwo airport agithie nja ya bururi na ndeto icio ciari cia maheni na ni ndamwethire through andu ake na ngimatumira nginya screenshots cia kumuonia deputy speaker athiete Kilifi na ngirora message ino ndandikire deputy speaker
that mweri 5 na haro yari mweri 8 ngimuria hello deputy speaker kindly represent me in a meeting by KHRC/CAF in Watamu from 8th December to 11th December na ngamwire gako Temple Point Resort clerk to facilitate now na akijokeria hakejira available I will attend anyita na twakiaria nake aginya ukona ha thutha-ini agicoka kunjuria akejira but will be hosting the DP on 8th would prefer a Monday morning flight no akenezi message ora twandikanagira nake riu maundu ma mothe ndekire screenshot na ngitumira mundu gutumira Ngũnjiri no Ngũnjiri bado agithie media-ini agithie agitangatha akiuga ati speaker ni arabangirwo na deputy ekura thiini wa bururi ndakanyitwo na agacoka akauga ati ni kumuhitha turamuhitha nigetha ore kunyitwo yet nginyagia Monday morning deputy speaker no maragia nake ni aragerio nginyagia ni borithi akarerio nginyagia ni regional commissioner akarerio ni county commissioner no the ni mamwarageria so urengenda kuga ni ati heno horo wa maheni muingi urarehwo thiini wa horo uyu tondu deputy speaker wa mbere ndorire ni ndamutumite mucemanio na mucemanio ndiamutumire Sunday ndamutumite thiko ithatu thiru na nginyagia tigiti wake anengeretwo Friday na we yaha na we na nginya date riu koguo gucoka kuga ati ni abangirwo njiro ucio wari horo wa maheni so ikio ndiroria niki kiratuma gukorwo kwina history kana koko kwina kaundu kau ka haro maheni maingi na kugeria kurehe impression nora ni ndiramwirire through aratake to ni ndajarire na ndajuritie na ni angiajuritie ajurie ko deputy speaker ora ndiramwirire ni ati no tugerie guthondeka narratives cia kugeria kuonania no rarwa tondu ngania ni oirwo kamera-ini agitengeria mundu no ugerie guthondeka narratives cia kuga no rarwa but uhoro wa mani ati ithuothe ni tuwi kuria haro eroima na nini ndandikite thiini wa ngatheti imwe ya bururi oro riria haro ya mweshimwa Mukamia ahandikire riria rehete atumia ini wa mama ni ndandikire ngiuga uhoro wa gutumira goons thiini wa bururi na thiini wa Nyeri thiini wa wira wa siasa ni uhoro gututhukiria muno ta county na ni uhoro tangitikirikana tondu riria kuritwika group ici cia mungiki ni cia cokio na tucoke tuhura ruhige cokio tugikanagirira tondu kwina hotani wa gisiasa mwena uriku kana uriku hau uguo ni turiko tuhitithitie andu aitu muno na thakame ria gaitika Nyeri ndigaitika Githumo ndigaitika Isiolo ndigaitika Momba ndigaitika Nyeri na riria ndaugire uguo it's on record ni ndoririo ni mundu mwa wabici yake akijira we speaker ni turakuonire unfortunately mundu turutaga wira nake ni turakuonire speaker we na ngimukania muno ngimwira ndukananjire uguo ringi tondu ni you cannot intimidate me ni the speaker and usually I'm very neutral na the speaker dina MCAs mari extreme sides dina MCAs mari kieleweke extreme na dina MCAs mari tanga andu mara subscribe kuri ideology ciothe cia gisiasa na to ni njui uguo ni ngeragia muno ni guikara ati undu othe no hote gwika atia kumacokaniriria ati gutiri MC ungi ukambunge eciria ati ndeguthikiririo tondu speaker riu ni araingirire mwena muna kana ndeguthikiririo tondu speaker ari mwena muna so ni ngeragia muno kugeria ku balance maundu uguo na koguo ngimukania muno ngimwira nie njaragia uria kuri na ingiona utumiri tari uguo utumiri wa violence kana wa haro thiini wa Nyeri ni urathi na njira njuru ni ta mutongoria wa Nyeri ndina gitumi gia kuigana gia kwaria na koguo ni njaritie ngauga uhoro wa gutumira haro thiini wa siasa citu ti uhoro tungitikira na koguo history kana uria gukoretwo gugithi na mbere uguo mweshimwa atariria micemanio yothe ukoretwo kuu na he mucemanio mweshimwa no tanaririkana hindi twalonchaga stage uria wari wa governor hindi twalonchaga stage haria Nyeri town niguo kire goons na igithararia mucemanio wa governor na ndiramakire muno mu governor ndi muhete gitio muno muthenya wa Jamuhuri twe guku ndaiguire atetera uhoro wa mubunge wa Nyeri town ni amuteteire muno auga ni kijana wake ni twamuigua niguo governor ni ithe witu na ni akegirwo gututetera turi ithuothe no ni no nyende kuria governor also come out no condemn uhoro wa mibango yo yothe irathi na mbere tondu Ngũnjiri na agakorwo na njira ugu athiete na mbere na to ni aroneka kuri handu hangi araruta hinya ni eguthukia maundu muno na athukirie nginya munene wa bururi na ti ati Ngũnjiri niwe wendete munene wa bururi gutukira ni nyendete na ngetikia mugathe Uhuru na njira nene muno na koguo ndungicoka kunjira ati nigetha gutwike riu ni nyendete Uhuru no nginya athie nyina mirire Ngũnjiri na mitugo yo ya haro ati nigetha gutwike riu ni ndina shafi cia gukinyira munene wa bururi
I don't think Uhuru hari ari mugathe president undu ucio ndu angi approve ndigwicira ndu angikira kirore na ndigicira ndu angitikira. In fact uguo uhuthiri ucio wa t-shirt ciare ha guciandikitwo ati Uhuru's bedroom. I wonder kana Uhuru our president no akorwo ari na interest ya kurehe t-shirt mucemanio-ini wa kanitha wa harambe ya kanitha ya kwihothia agatumana mbeca iheo anake moke na t-shirt cia kuate Uhuru's bedroom. Do you think president witu no approve maundu ta macio maundu pete ta macio uguo? Ndeke mwe ndera twikirie Kevin o hanini na tugikiria tugerie gucaria mundu gwitwo muthuri Tingo Njiri tuigue nake mwena wake meciria make mahana atia. And I wish niokire umuthi tondu riu ri ni angiatucokeria ritho messages ndikira cio tigiti wa ndege naguo ni angiatwira uhoro ucio ara insist thiini wa ma TV ri arauruta nako na niki kiratuma arie ndeto cia maheni na ndeto iria itari cia tuikirie na rua Kevin tucoke kaida gatari kunene ntabarira yake muri muthenya umuthi tutenda kurwa muno uteti no tongoria wa kundu gugwitwo Nyeri tuigue ni atia kurathie na mbere na gukerekana kwina maundu marethegea maundu tungega akurora otoguo mweshimo wauga maundu ma no methege na methege nginya county ingi niko haha turenda kwariria uhoro na kinyi na tumenye ni atia tuikirie coke kaida tari kunene.